rato cio akwa matikarite wega Koguka nyamacayagira kumatanga nyamacayagira riu ri he handu he nyumba yake aikaraga tondu the wife kana cucu wao we ni ahurukite mbere riu he handu aigitwo kana nyumba yake korona nyumba yake mathaini ma muthenya augite we ri angipass akue agathikwo within 3 days. Yes. Wanyita riu mathaini ma muthenya umwe ri moka makigeria kumwita akira gwika atia gukira magithie kugira cibu nigetha makiripoti gukao ni ekite atia ni ahurukite no ria kiugite gukao na cibu na githie to nginya agiuke nigetha acateini ndeto yo moka riria mokire ri makimukora ikarire gitanda na mera nginya cibu Siwa kona atari mchezo ya paka. Agora atari mchezo ya tauri. Mama kori ikarire gitanda. Yes. Mena cibu. Maigua ithwe ona mundu ona toko hutete tukaigua teke. Tauri muhuruku. Tari muhuruku rite muhoro. Akigirwo gacuru. Hau. Wanyita. Makiria kumwe gacuru nda kunywa. Makimuigira ki? Gacuru hau. Mamuigira gacuru hau ri. Na akirara. No gacuru ndegwika atia ndekunywa the following day urawokire kumurora ri agikora ndanyuite gacuru na nita ekite atia tahurukite agithie gwita somebody nigetha moke meke atia ma confirm makimukora akinywa curu like serious apa thakiri ugo 3 days and then he could not keep up with the game. Eventually he died. He went to be with the Lord. Yene mchezo ya town. Ahela yake kuo. Apa kagera ke kuo. Kwa wakagera. Dikikara more than 3 days. Gwetereire ni. Ukaje hitha. Ndoka ugo kainama. Tukore. He surrendered. And he went to be with the Lord. Yes. Planting those cassavas up there or down there, wherever he is. Yes. It's up there. I don't ndagitari ni oka. And I'm happy. Yes. Ndagitari wi mwega. Ndi mwega muno. Ndakena ni gukuona. Ona ndakena ni kumuona. No muthenya wa keep time. Yes. Muthenya wako was not too much. Anona ndingia ikorera karugano kau ka muthuri ucio. He muthuri na ona ndutacemanagia no ria atuitwo tondu ndutacemanagia no ria atuitwo ngagikimwira riu we nawe ndukanambiririe game ta icio igwa ikinya ni hinda riaku ria gwika atia ria gukura akanjira wari muthako wa guka wao. Yes. How was your week? My week was good. Yes. No tuonanite na andu aria magitwikire gututhikiriria niguo na mokite gucera matura-ini maitu na kuria thibitari Nairobi na kuria mwena wa Thika niguo tugakimathondeka mathina ma mahindi koguo niguo wiki yo irakorirwe hana niguo na kuringana na maundu maria twaragia last time ndonire haha kuringana na ciuria na ngiona tai andu mena mathina ma mahindi nema na tutiahotire kurikira wega muno ndeto-ini ria twagirwo ni kugirikira uhoro wayo tondu ona mathaa ni ma tuhurire cenga no ngwenda tu tuteme o hanini o mbere ya tugieterire ciuria kuma kwi muthikiriria witu mundu ungikorwo ena kiuria hau ni gututumira kuhitukira 20014 to ni njui witi ari kumucokeria na ningi still no uri tuhe namba yaku ni undu wa mundu ungienda guka kliniki nigetha ni undu wa follow up. That's true. Na ngwenda tuteme maundu makoraire ni waririe uhoro wa mahindi na ngigwa wagaya nginya structure ya mundu ya mahindi wega ni twambiriria hau na ningi mbere ya maundu mothe wambe ukigithia muthikiriria. Okay. Muthikiriria ona mwiroreri wa Kameme FM ni ndakugeithia hwaini wa muthi ritwa njitagwo Dr. Ann Kamuge ngoragwo ndi murigitani guku mucio wa Nairobi mweno-ini wa mathina ma mahindi aria metagwo orthopedic doctors. So last time ni ndari haha Mansaimo na otogwo wauga ni gutemerera tugaga ni ku recap to recap kidogo ni undu wa mundu mweru woka muthenya wa umuthi tumaririkani uria twathomire last time uhoro wa guturwo kwa mugongo
na nĩ twaugire mũgongo nĩ ũturaga nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ mũno na mũgongo nĩ ũrakorwo ũgĩtura andũ aingĩ mũno. Tukiuga mũgongo nĩ ũturaga nĩ ũndũ wa indo nyingĩ na iria twaugire nĩ ta iria tugaga muscle spasms, ĩrĩa twaugire nĩ ũthiaga thibitarĩ ũgatuĩka wa kũhũrwo mbica harĩa radiologist akareport akauga ũraturwo mũgongo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Na gĩkũyũ kĩega nĩ kuga atĩ nyama iria ikoragwo ikunĩkĩire mũnyiginyigi ũrĩa tugaga wa njikarĩro kana ũrĩa ũkuaga mĩrigo getwo lumbar sacral, nyama icio nĩ ituĩkaga cia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo tension, ikanyitana igakũhe gũturwo kwa mũgongo. Another thing ĩkoragwo ĩgĩturithia mũgongo nĩ tondũ wa indo iria tũkoragwo tũgĩta ciĩtagwo the disc. Tũngire mũnyiginyigi ũkoragwo hana moko maku ũkũnjĩte ngundi, atĩ gatagatĩ wa twararĩ kana twara nĩtwo tũra-represent iria twĩtaga vertebrae kana tũhĩndĩ twa mũnyiginyigi, na tũhĩndĩ tũu tũtikoragwo tũnyitaine 100%, gatagatĩ nĩ hakoragwo na iria ciĩtagwo the disc. Tukiuga wĩra wa disc ikoragwo ihana ta shock absorber, nĩcio igiragĩrĩria atĩ ũngĩrũga kana ũgũthwo mũgongo ndũkunĩka nĩ tondũ nĩ iragirĩrĩria kana igetwo shock absorber. Number 2, disc icio nĩ ituĩkaga cia gũtũma mũnyiginyigi ũcio waku ũtuĩke flexible, na nĩkĩo hotaga kũinama kana ũgokĩra kana ũgeka mĩtugo yothe ĩrĩa ũngĩhota nĩ ũndũ wa mũgongo waku nĩ ũndũ wa tũdiski tũu. Tũdiski tũu rĩrĩa twagĩa na thĩna rĩ, nĩ tũgĩaga na thĩna wa gũturwo kwa mũgongo, na mathĩna marĩa manyitaga iria twĩtaga disc nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ cimbaga igatuĩka cia gũthũnũka igathiĩ igakinyĩra iria twĩtaga the nerves. Ciahutia nerve tukanjia gũturwo nĩ mũgongo. Another thing, disc icio nĩ inyitanaga nĩ tondũ nĩ tũgĩaga na thĩna wa kũrĩka kwa mahĩndĩ ĩrĩa tugaga arthritis kana kũrĩka kwa mahĩndĩ marĩa ma mũgongo. So maũndũ mau mothe nĩmo matuĩkagia ma gũturithia mũgongo, na nĩ nyonaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa waturwo nĩ mũgongo, mũico wa gũturwo nĩ mũgongo ũkanjia rĩu kwanjia gũturwo nĩ magũrũ. Koguo mũthĩ topic itũ rĩ, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gũturwo kwa magũrũ. Na ndaria ũhoro wa kũgũrũ rĩ, ti kũrĩa kĩanda, nĩ kuma rũhonge-inĩ rwaku gũikũrũka kĩanda ĩrĩa twĩtaga the thigh kana kĩero, maru-inĩ gũikũrũka nginya kũrĩa magũrũ-inĩ. Rĩrĩa watuĩka wa kũgĩa na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo rĩ, nĩ harĩ nerve ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo the sciatic nerve. Ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ, ĩgathiĩ kũgũrũ kwa right na ĩgathiĩ kũgũrũ kwa left. Hĩndĩ ĩrĩa yakomerwo harĩa rũgongo rĩ, nĩ tũkũgĩa na gũturwo kwa magũrũ. Na rĩrĩa sciatic nerve yatuĩka ya kũhutio, ũturagwo nĩ magũrũ kuma njohero gũikũrũka nginya kĩanda. No ũturwo magũrũ merĩ kana ũtuĩke wa gũturwo kũgũrũ kũmwe depending na ĩkomeirwo ha thĩinĩ wa mũnyiginyigi. Kaingĩ mũno ĩturithagia kũgũrũ kũmwe, ĩgaturithia kũgũrũ kĩero na mbere na thutha, na gĩgaikũrũka nginya harĩa gakere-inĩ gũikũrũka nginya harĩa twara twa magũrũ. So ũguo nĩguo tu describe sciatic nerve problem ĩngĩkorwo ĩoriginatĩte kuma kũrĩa kwĩ mũgongo. Kũgũrũ kũu kana o magũrũ mau nĩ magĩaga na kĩndũ gĩgwĩtwo kũganda. Koguo rĩu maya nĩmo mathĩna ma magũrũ. Twauga nĩ harĩ kũigua ruo, rĩu nĩ twagĩa na thĩna wa kũganda. Mansai Mujugaga hingo ciothe ũngĩgaigua nĩ ũraganda, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nerves ciakwa. Tondũ nerves rĩrĩa ciatuĩka cia gũthũka, wa mbere tũiguaga nĩ kũganda. Na kũganda tugaga nĩ rĩrĩa ũraigua kĩga kĩmwe gĩaku kĩa mwĩrĩ rĩ, gĩtiraruta wĩra, nĩ ta gĩkuĩte. Wageria kuoya kũgũrũ gwaku nĩ ũgũikarĩte thĩ matatũ-inĩ, gwaku ofici, ũkaigua kũgũrũ kũu nĩ kwanyitana o rĩmwe. Ũguo nĩguo tugaga nĩ kũganda. Ĩkoragwo ĩ ndariri ya kuonania atĩ hena thĩna thĩinĩ wa nerves ciaku. Kosi ĩngĩ ya kũganda thĩinĩ wa magũrũ maku rĩ, na mũno mũno nĩ harĩa thĩinĩ wa ciero ciaku rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga dehydration kana kwaga maĩ thĩinĩ wa nyama ciaku. Arutani a mĩrĩre mĩega nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ Mansaimo, nyuai maĩ maingĩ mũthenya. Maĩ maya twĩragwo manyue, twĩragwo tũnyue between 6 to 8 glasses, that is 1 to 1.5 liters cia maĩ. Maĩ tũnyuaga nĩgetha mathiĩ matũmenye nyama cia mwĩrĩ ituĩke cia kũrekania. Koguo rĩrĩa twaga maĩ ma kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, tũgĩaga na kũganda na tũkagĩa nginya na iria ciĩtagwo ibũng'a. Rĩu nĩ tuona thĩna ũngĩ wĩingĩraga thĩinĩ wa magũrũ ũrĩa tugaga wa ibũng'a, muscle pull gĩthũngũ kĩega. Rĩrĩa wagĩa na ibũng'a, it is very painful, na ciũkaga kaingĩ rĩrĩa mũndũ akomete, na cionekaga ũtukũ rĩrĩa ũkomete. No tarĩrie wega hau tondũ niĩ twĩna kata twĩnji ĩyo rĩu tũtarĩrie wega kahora ta ciana cia mĩaka 3. Ngwĩciria ngũkorwo ngĩtarĩria andũ aingĩ mũno, especially ũhoro wa muscle pulls na kĩrĩa ona gĩtũmaga ciũke ũtukũ.
muscle pull toga nä iria ciätagwo ibunga. Yes. Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ tũkoragwo na iria twĩtaga groups of muscles atĩ nyama ciaku ti kĩnyama kĩmwe, nyama icio ikoragwo ikomanĩire. He nyama ĩrĩa ĩ thĩinĩ, he gatagatĩ na he nyama ĩrĩa ĩ igũrũ. Tuga ũngĩaga kũnyua maĩ maingĩ rĩ nyama iria nĩ kũmagara ciũmagaraga. Nĩgetha andũ ma understand rĩ nĩ njũĩ wanaruga nyama kana ona wanacina nyama ũngĩmĩcina nĩ niniaga maĩ ĩgaita maĩ marĩa kuonania nyama ĩyo ĩna maĩ. Ũguo noguo na nyama cia mũndũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩna maĩ. Cingĩaga maĩ mau ma kũigana rĩ nyama iria nĩ kũmagaraga ciũmagaraga, tũkagĩa na kĩrĩa twĩtaga muscle dehydration, ikarehe muscle pull. That is one. Another thing irehaga kũgĩa ibunga nĩ kĩndũ twĩtaga mineral deficiency. Thĩinĩ wa nyama citũ rĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo magnesium. It's a mineral ĩrĩa ĩtũmaga nyama iria igakorwo irĩ flexible kana igakorwo irĩ elastic. Nĩkĩo wonaga mũndũ no ekũgũrũ igũrũ agũcokie thĩ nĩ tondũ nyama ĩrĩa nĩ elastic. Ĩkoragwo stretch ũguo nĩ tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo magnesium. So ũngĩgĩa na deficiency kana wage kĩndũ gĩkĩ tũreta magnesium, nyama iria nĩ ikũmagara na ũkorwo ũkĩgĩa na ibunga. Kĩndũ kĩngĩ o haha hakwaga kũnyua maĩ rĩ tugaga mwĩrĩ waku hingo ciothe ũkoragwo wĩ very active. Hĩndĩ ĩrĩa active ũkoragwo ũgĩ-consume kĩndũ gĩtagwo oxygen. Oxygen rĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa nyama yaku rĩ gĩko kĩrĩa kiumaga nĩ kĩndũ gĩtagwo lactic acid. Ĩngĩaga kuma yothe rĩ, remember nĩ word lactic acid nĩ acid. Ĩthiaga ĩka-accumulate thĩinĩ wa nyama iria ikagĩa na ibunga. Koguo tuona indo ithatũ: kwaga kũnyua maĩ, gũkorwo wĩna deficiency, gũkorwo ũtareka exercise ĩrarehe oxygen ya kũigana thĩinĩ wa nyama iria, tũkagĩa na accumulation ya kĩndũ kĩretwo lactic acid. A very good example nĩgetha maelewe ũhoro wa acid ĩno rĩ, wanona mũteng'eri ũteng'erete o rĩmwe akanyitwo nĩ muscle pull. Mũteng'eri ũyũ arateng'era akagucia oxygen tondũ nĩ arahũma. Rĩu nĩ akinyaga handũ akaremwo nĩ kũhuhia rĩera rĩa kũigana. Akagĩa na accumulation ya carbon dioxide ĩrĩa ĩrehaga, carbon dioxide nĩ rĩera rĩrĩa tũrutaga na nja. Rĩu akagĩa na accumulation ya lactic acid thĩinĩ wa nyama iria akanyitwo nĩ ibunga kana ona hũri a mĩbira. So ũguo nĩguo tuonaga indo iria irarehe ibunga thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. So igakorwo ikĩrehe ruo rũingĩ mũno. Now kĩũria gĩaku wauga ngwĩre ta kana ga mĩaka 3 nĩkĩ gĩtũmaga ciũke mũno ũtukũ? Ũtukũ rĩrĩa wakoma rĩ mwĩrĩ waku ũthiaga into what we call dormancy. Ndũkoragwo wĩ very active tondũ ona hakiri nĩ ikuire. Ciakua rĩ oxygen concentration thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkanyiha. Yanyiha tũgakorwo tũkĩgĩa na a lot of lactic acid thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩho rĩu tũkũgĩa na ibunga. That is one. The other thing ũrĩa tũkomaga rĩ na itanda iria tũkoragwo tũgĩkomera rĩ nĩ tũgĩaga na gwĩkomera nyama iria. Ta rĩu ũngĩkorwo ũkomete na mwena rĩ wakoma na mwena wa left. Koguo mwena wa right wothe rĩ ũgũkorwo komeire mwena wa left. Koguo rĩu tũkagĩa na compression ya mĩkiha na ĩrĩa ĩratwara thakame. Koguo gwakorwo na low blood supply mwena ũcio na nĩkĩo tũkũgĩa na ibunga. Ũguo nĩguo rĩu tuonaga mathĩna mau magĩũka. Thank you. Na ona mbere ya twambĩtie kuoya ciũria nĩ ngwenda tũcoke thutha harĩa maũndũ makonainie na mũgongo. Tondũ he mũndũ ũtanahota ku understand kĩndũ gĩtagwo arthritis ya mũgongo. Tondũ arthritis ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ ũhoro wa magũrũ. Na kĩũria kĩrĩa njũririe twatigana anjũririe kana hihi arthritis ĩyo ĩthiaga mũgongo nĩrĩa yumaga magũrũ ĩgatamba hihi ĩgakĩambata na kũu. That was the question. Okay. Haha rĩu nĩho tũkũ-define rĩtwa arthritis. Tuge arthritis nĩ gũturwo kwa marũngo. Mwĩrĩ ũkoragwo na marũngo maingĩ mũno. Na thĩinĩ wa mũnyiginyigi nĩ tũkoragwo na tũrũngo. Harĩa ndauga tũ disc tũkoragwo tũ separated tũrĩa tũretwo vertebrae. So gũturwo kwa marũngo kuonekaga nĩ ũndũ nĩ marĩka. Mũnyiginyigi tũrauga wĩna marũngo. Koguo manjia kũrĩka rĩ ĩkũhutania na kũrĩka gũkũ kũrĩũka nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makuaga mĩrigo mĩritũ. Ũgatinda wĩinamĩrĩire wĩ ta mũtumia kũhũra nguo kana okorwo nĩ wagũire mĩaka-inĩ ya ũnyinyi nĩ ũkagĩa na mathĩna maya tũrauga ma kũrĩka kwa marũngo. Ũguo nĩguo arthritis ya mũnyiginyigi yũkaga. Now nĩ ndadefine ngiuga nĩ gũkoragwo na mĩthemba ya arthritis.
ino etagwo osteoarthritis niyo ya kurika kwa mahindi. Yes. Tumionaga thiini wa ukuru-ini miaka-ini ya 50 guthie na iguru. Koguo riria wagia arthritis ya marure ne tambaga kana ne yumaga maru ekanjia guthie kundu kungi. Yes. One ni twiyuria yukaga atia. Ni hari kuhutha kwa mahindi. Riria wanjia kuhutha mahindi maku ri na ni ngumera kuhutha kwa mahindi ni kiri mathiaga makahutha mahindi mothe ma mwiri. Kuhutha kwa marungo kana mahindi ni kuga atia. Mahindi makoragwo me momu ni tondu ni mari kindu gitagwo minerals. Yes. Na nikio tuthiaga thiini wa thibitari ukahurwo mbica nigetha wone mahindi mau ni strong kindu twitaga bone density. Yes. Makoragwo me strong ni undu wa mineral etagwo calcium. Hindira wanyiha calcium thiini wa mwiri waku ri mahindi nimo manjagia kuhutha makahomboya. Mahuthari ni makwanjia kuhutania. Mahutania makanjia kuriana riria uraruta mawira maku. Koguo niguo arthritis ya munyiginyigi yukaga ikaria riu ukona andu ni manjia kugia tunyamu twitagwo osteophytes. Yes. Tunyamu tumeragirira kuria mugongo-ini. Andu aingi mena mbica na ni twahurwo mbica kaingi ona tutiroraga ni atia twandikirwo. Tuthiaga tukameiga rungu. Ni njiraga mwiroreri na muthikiriria thie through mbica icio maretwo mau mandikitwo ri ta magugo kana ukiuria ndagitari waku ria marauga. Mbica nyingi cia mugongo mundu wothe uraturwo ni mugongo wahurwo mbica onekaga kindu gitagwo osteophytes tondu tuhindi turia ni twanjia kuriana naguo mwiri wamenya ni twanjia kuriana ri wanjagia riu kwirehera more calcium kuria kurariana riu ikanjia kudepositwo tukagia na extra bony growth cietagwo osteophytes. Yes. Haya, the other question ri nigetha tukere break-ini ri ni mundu uriria kiuria kana mathina ma mugongo ni mahonagwo kana ni komanenjo mamanenjago. Good. Kiuria kiega muno Mansaimo. Tondu ni hani ho tugukorwo tugititiria ati ndugokira muthenya umwe ugituragwo ni mugongo. Not unless ni ta accident iria tugaga trauma wagwa wagia na road traffic accident na Ngai atugiriririe. Maya mangi ukoragwo umuthi ndaigua ndahenukwo. Rucio ni ndaigua ruo. Ruo ruru ni rwakiririria ndanyua painkiller. Yes. Ungiigua karuo tondu karuo gakoragwo ke dariri ya kuonania he thina wi hori uthie kwi ndagitari kuhota gukurora na ndagakuhe painkiller ri njugaga treatment ya arthritis kana mathina maya ma mugongo ni mahonagwo. Taru haria twandikirwo ritwa ritagwo muscle spasms. Mahindi matire na thina monya macioneka ina thina. When you do physiotherapy wekithie mundu uyu exercise no muhe dawa ahonaga na akahona. Hindi tutu angikorwo ni hindi twanjia kuriana ri umuhe dawa no mwikithie mazoezi uria kwagiriire ri ni ekuhona. But now challenge iria twinayo nene ri ni ati arwaru maroka riria marwarire mwakiria tondu maramba kunywa painkillers kuria micii-ini ya kuraga karuo. Karuo painkiller koragwo tu ya ku block the pain but thina uria no urathie na mbere. Koguo maroka thibitari riria kurikire fiu riu ukona ni megwikwo surgery kana gakirwo riu thio korwo wina rest thina uyu wage guthira. So tuthi tuone ndagitari hindi ria thina uyu watwika wa kuoneka. Asante sana. Thank you daktari na ni daktari Ann na thank you muno. Na agikorwo wina kiuria no gitume kuhitukira 20014 muthenya wa umuthi ni turenda kuya kanya ni undu wa ciuria twatigire hindi iwe gitutahotire gucokia nigetha tucokie nyingi otoria tungihota muthenya wa umuthi. Zimesalia mechi mbili peke yake kuweza kutia nukta kwenye michuano ya EPL. Je, Man City wataweza kuanyuka back to back Arsenali na kumaliza mbele yao katika nafasi ya pili tena msimu huu, licha ya kutoweza kuwa na pumzi za kutosha kuweza kuchukua kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo? Fuatilia mechi hizi zote za Man City kupitia K24 TV ama online kupitia k24tv.digital/tv. Cause K24 ndio maskani ya majambe. Kameme Classifieds. Ni wewe mino gutokie
reke twike mathabu ikemwe ingiraga mananathi itina 15,000 marikia gukura inanathi rimwe ni ciringi 50 rori irugamite mugunda waku icio ni 750 mananathi magethagwo maita matatu icio ni milioni 2.2 na hindi yo ikoragurite 349 kuria Malindi Dakacha wenderio ni Farmfort Limited oyana beno warandina kinywa Farmfort 0758 555 ukiwonjorithie Malindi ihinda riri marakwenderia mugunda na bei ya offer ikemwe urenderio na ciringi 349 wihike wigwatire ofeno namba ni 0758 555 Kameme Classified. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomoka na guku studio twina ndagitari Ann nwe tuthiite na mbere tuthomete uhoro wa mahindi no ageithio ni mundu witagwo Mheshimiwa Wanango. Ndageithika muno Wanango aiga icio macukuru cinyaririte miaka ni miaka ya kinyari magnesium athuri kauna kwa kunywa mai tuthuri twa ejo tutinywa nginya mai aja aiga mundu anywa mai ritari mo muthenya uri aya ni igiri nigetha atakuinuka ini agecira ni mai anywa tone athie bata ethia ni mai anywa ahanda ngano mwiriri agecira ni guikara wega nacio macukuru matingika atia atingirano nacio na hena mundu uroria atiriri ndagitari mathina ma maguru ni magwatanagio tondu he family thina wa maguru na magiciaro makoragwo me sawa etagwo Sir Nixon Borwadugire. No kwaroria atiriri kana arthritis ira twitaga rheumatoid osteoarthritis ni cionekaga thiini wa family. Yes. Tugaga the risk factors ni kindu gitagwo genetic factors. Ati angikorwo family yanyu niri arthritis, high probability ona ino ukorwo wina arthritis. Yes. Okay. Na iratu cia mikanye kiuria kiega muno iratu icio tuciikiraga cire cia gusli. Yes. Hari guturwo kwa mugongo thiini wa atumia iratu cia mikanye ni ikarehe guturwo kwa mugongo. Aigwa muthoni moso angikorwo utindaga ugitembea nacio the whole day more than 5 hours no cio rasli nacio. Yes. Gitumi niki if you remember last time riria ndokite haha ri ni ndokite na spine kiria kina the pelvic bones. Mahinde ma the pelvic kana mara twitaga majikariro makoragwo maikarite ta githani. Hindira twekira iratu cia mikanye ri ni gukwambararia ikwambararagia na ciambararagia iria twitaga honge kana iria itagwo the hip. Yes. Ciambarara ri ugiaga na ku create tension tuhinde turia twa munyiginyigi tukanjia kuriana oria urakinya ri tukariana twakiriana ri na kwina muscles iragucuka kuu ri later ni ugaturwo ni mugongo koguo iratu cia mikanye tucieherere. Asante sana. Ngeinamirira no nginya ndenyitirire iru na ngeinamuka ni kuinamirira kwa ukioya kindu kana ni kuchuchuma nafikiria ugeigwa no nginya enyitirire iru ri ngwiciria ni mundu wina thina makiria tugaga hingo ciothe riria uraina mari ukoragwo ki involve indo ithatu hena nyama hena joint na hena iria cietagwo
ligaments and tendons. Yes. Ligaments nĩ cio itumaga ũgathũke kahora nĩ ingathagia harĩa tugire ũhoro wa kũgĩa imunga. Iciangathia ndũrĩhota kũinamĩrĩra o rĩmwe no nginya wĩnyitĩrĩre nĩgetha igathũke kahora nginya rĩrĩa ũrĩ stabilize na noguo nginya rĩrĩa ũrokĩra. Koguo onaga andũ arĩa mena thĩna wa maru-rĩ nĩ aremagwo nĩ kuchuchuma kana chuchuma gũkĩra na igũrũ-rĩ ndangĩhota gũkĩra o rĩmwe. Na the best thing nĩ gũkĩona ndagĩtarĩ. Nĩ kuona ndagĩtarĩ ti kwĩrigita. Nĩ ndagĩtarĩ kwagĩa heho nduragwo nĩ ndira. Thĩna nĩ kĩ? Ndira nĩ ĩrĩa twĩtaga ndira nĩ ndira harĩa kĩanda magũrũ-inĩ kwagĩa heho. Yes. Nĩ harĩ mũtari wĩtagwo the Achilles tendon ũrĩa ũhĩtũkĩire na haha gathũng'wa-inĩ na thutha. Mũtari ũcio rĩrĩa kwagĩa heho-rĩ nĩ ũrĩ tendency ya gũ-contract kana kũnyitana. Na tondũ ũthiĩte ũkaingĩra nginya kũrĩa ndira-inĩ-rĩ nĩ egũkorwo akĩigua heho na angĩkorwo wĩna thĩna. Another thing, tũhĩndĩ tũrĩa tũkoragwo kũrĩa magũrũ-inĩ-rĩ no tũkorwo twĩna thĩna. He karwambo twĩtaga the fascia kangĩgĩa kĩndũ gĩtagwo inflammation kagĩe na wũimbo na kaingĩ tũkonaga kũrĩ arũme arĩa mekĩraga iratũ itarĩ na inner sole. Nĩ ekũhihinywo nginya karwambo kau getagwo fascia kagĩe na inflammation tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga plantar fasciitis nĩ gũtũma akaigua ruo rĩrĩa kwĩna heho. Na he kaũndũ wagwetete gakonainie na nerves na gũturwo kwa magũrũ. Yes. Hihi no ũcokere o rĩngĩ nĩgetha tũnyite rĩngĩ tondũ he kaũndũ wagwetire ka nerves na makinya. Nĩ harĩ mathĩna mokaga tũraria ũhoro wa gũturwo kwa magũrũ. Tũkiugire magũrũ nĩ na gũkũ kĩanda. So rĩu tũraria kuma iru-inĩ rĩu gũikũrũka nginya kũrĩa rũnyarĩrĩ-inĩ. Nĩ tuonaga andũ maroka nĩ maraturwo nĩ magũrũ, nĩ araigua akĩhĩa na nĩ araigua akĩganda. Yes. Maũndũ mau matatũ makoragwo makĩonania kwĩna thĩna wa the nerves. Magũrũ kũrĩa kĩanda-rĩ nĩ makoragwo na iria twĩtaga peripheral nerves. Nerves icio nĩ ituĩkaga cia gũthũka na no ithũke nĩ maũndũ maingĩ. Signs and symptoms cia kuonania kũrĩa thĩ kwĩna thĩna wa nerve damage nĩ kũganda thĩinĩ wa magũrũ mau, kũigua heho thĩinĩ wa magũrũ mau na makaigua makĩhĩahĩa. Andũ arĩa makoragwo na mũrimũ ta wa cukari ĩrĩa tugaga diabetes. Tugaga cukari nĩ rĩrĩa wakorwo na high levels cia glucose thĩinĩ wa thakame. Glucose ĩngĩingĩra thĩinĩ wa thakame yaga gũkinya kũrĩa thĩinĩ wa cells ĩtuĩkaga toxins to the nerves koguo ĩkoraga. Koguo kona andũ arĩa mena thĩna wa cukari ĩrĩa twĩtaga diabetes, one of the complications angĩkorwo cukari ũyũ ndũratuĩka well controlled magĩa condition ĩyo ya kũhĩahĩa magũrũ. But still nĩ tuonaga andũ angĩ matirĩ na thĩna wa cukari no marahĩa magũrũ kũrĩa. So no makorwo mena condition ĩyo tweta ya plantar fasciitis kũimba gwa kũrĩa thĩ. Rwambo rũrĩa rũkaimba rũka affect the nerves akagĩa rĩu na kũigua kũhĩahĩa, kũganda na ruo. Na rĩu ndĩtĩrie haha ha ruo man Simon nĩ tondũ ruo nĩ rũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũimba. Magũrũ kũrĩa kĩanda nĩ ũndũ wa gũcuhia mũno-rĩ nĩ maremagwo nĩ gũcokia maĩ na rũgongo. Tũkagĩa na condition twĩtaga edema. Maremagwo nĩ gũcokia maĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga pressure enough ya gũcokia maĩ towards the liver, towards the heart na ĩrĩa twĩtaga higo kana ĩrĩa twĩtaga the kidneys. Pressure ĩyo ĩngĩaga gũkorwo njiganu-rĩ tũgĩaga na fluid retention. Andũ makaimba magũrũ merĩ. Alright? No makorwo mena thĩna ta wa ngoro kana mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga maĩ kũrĩa thĩ nayo ndĩrahota gũcokia na rũgongo. So ĩngĩkorwo yaimbia magũrũ merĩ tũgakorwo tũgeciria nĩ mathĩna ta ma ngoro kana ta ma higo. No angĩkorwo nĩ kũgũrũ kũmwe kwaimba tũgĩkorwo tũgeciria ũhoro wa mĩkiha ĩrĩa twĩtaga veins, condition twĩtaga DVT na nĩ very common harĩ atumia arĩa atungu. Thank you. Na ngwĩciria gĩkĩ kĩa mũndũ wa gũkiuga na igua magũrũ make makĩhiũha hĩndĩ aikarĩte thĩ. No acokia kĩu. Na rĩu haha hena difference ya rĩrĩ aikarĩte thĩ nĩ toguo tũikarĩte koguo nĩ acuhĩtie magũrũ. Thakame ĩikũrũkaga magũrũ-inĩ ĩgacoka ĩkahũrwo na rũgongo. So ĩngĩkorwo nĩ ĩraremerera gũcoka-rĩ nĩ kũgĩaga na kũhiũha kwa magũrũ. Koguo mũndũ nĩ akoragwo agĩkwo very comprehensive check up cia gũkorwo ikĩrora nĩkĩ kĩratũma
ashuhia maguru nimo maratura muno kana makahia muno. Yes, koguo andu acio nio twiraga wikarite thiri igarira maguru maku gapiro nigetha gateithiririe gucokia thakame na ubongo. Level ya uric acid. Level ya uric acid. Twambe twiyurie uric acid niki na yumaga ku nigetha ikorwo ni guturehera thina. Yes. Uric acid, mark the word acid. Yes, acid. Uric acid ni giko kiria kiumaga thiini wa mwiri, na ndauga giko ndira mean the word toxins. Yeah, toxins, yeah. Excrete iria cithondekagwo after metabolism ya proteins. A good example ya proteins ni nyama. Yeah, true. Cia thio ri na tocio ri end product ni kindu gitagwo uric acid. Uric acid yagirwo ni guitwo yothe kana kweherio thiini wa mwiri, process twitaga excretion through the kidneys. Yes. Ukamithuguma. But ingitwika excess thiini wa mwiri ri, mwiri umiethagira kuria eguthie emihithe. Ne mehithaga kuria kwi heho ta maguru-ini. Kiara kiria kinene kia kuguru ni kwethia gweke igwo, igathie kaigwo guku tugokora-ini, ona no igwo thiini wa kiara kinene eigagwo kuria kwina heho. Mwiri ni wethaga ni kwina heho tondu egwo ni gustore thiini wa mwiri in form of crystals. Yes. Koguo yathie thiini wa joint-ini ri ni guturithia joint, twauga ni acid. So hare hothe guthie ni gucina. Layman language explanation ni ta gucina gucina. Koguo na mundu ucio riu ni anjia kuiba turungo. Aiba marungo tukagia na thina witagwo wa gout arthritis tondu ni guturwo kwa marungo. So high levels of uric acid, yes, as a byproduct ya purines from proteins yaigwo thiini wa marungo ekamocina igatuhe kindu twitaga gout arthritis. Apart from guturithia turungo turia na kuibia tugakorwo twina mairi ni turithagia nyama. Koguo ni ukona mundu agiuka muno mithirimo. Yes. Mithirimo itheti kuria kianda na gakere. Ukona mundu ucio ni araturwo thiini wa muthirimo, ni uraiba kana ukahiuha. To mention on that, mithirimo yo ne turaga ne kaiba ni undu wa kindu gitagwo infection na poor blood circulation. Duika wandorora mundu ukona maguru make kuria kuma gathungwa-ini gucoka kuria runyarire-ini ri ni kuirugukira na guku rugongo. Gitumi niki circulation ya thakame ri uthi wa thakame kuria maguru-ini ndurakinya wega. Waga gukinya wega ri tugiaga na kindu gitagwo skin color change, akairirira maguru. Iyo ni dalili ya kuonania maguru maku matiraceria thakame wega. Asante. Karibu. Ici ni gucokia na ihenya. Yes. Na ona he andu gwendete kuria ndio kana hihi kiuria kiu tugagioka guki nyita na njira ria yagirire tondu ni hari uhoro wa atumia guturwo na mugongo na kugia ciana. Na kugia ciana. Na ngwiciria ucio ga reke twambe tuige nginya tondu ngwiciria is something that ingikorwo uhoro wa kugia ciana guturwo ni mugongo na nginya kuganda maguru. Niguaria in like 5 seconds. Guturwo kwa mugongo hari atumia hindi ria makuanda na matuika aguciara. Yes. Now mutumia riria akuanda ri kificha kiria ndokite nakio haha ri nitwonire kiria gitagwo the pelvic. Niyo ihuraga contents cia conception. Na hena mwana, he thakame, he mai, he placenta. Icio ciothe cingiraga thiini wa nda ya mutumia ya gukua kana iria itagwo nyungu. Ikongerera pressure thiini wa maguru. Mwana ucio no athie ikare oru, akomere nerve iria ithiete thiini wa maguru. Koguo nikio wanaigua atumia amwe ri nie riria ndakuire nda ndagia mwana ri ni ndagiire thina wa kuguru kumwe tondu no ko mwana ni aikarire nerve iriku. Hakinya ni haha ha guciara ri mahindi maria ni kuhinguka mahingukaga. Tugiaga na kindu gitagwo contraction, makahihinyana, makahinguka, maka expel mwana. Riu ni mahingukaga. Angikorwo ni mutumia utarari na hinya wa kuigana thiini wa mahindi ri tondu riu ria marathi thibitari mena nda ni turoraga minerals cia muno calcium ri mahindi maria mangikorwo ni mahomboire haria tugire ni mateire minerals ri mutumia ore riria akahinguka ni akaremwo ni makaremwo ni gucoka na wega. Koguo ni akagia na thina wa guturwo ni mugongo after kugia mwana. Koguo nikio twiraga atumia atiriri ajia clinic ciaku tene. Riria wagia mwana ri kwi exercise monagio nigetha nderia ni yahingukire ni ya extended ni yagucukite na pregnancy ya 9 months. Koguo akoni uria kuoha ndeo, akoni uria gwika exercise nigetha muscles cia mugongo na cianda cianjie ku balance itikagucoke na mbere ndagaturwo ni mugongo. Thank you. Good.
Ntoko tugicokereria kahinda gatari kuraya nigetha tuthie na mbere tuete ciuria ciganona na koguo no wega ongikorwo wina thina ningi ndagitari ni ukorwo agituhe namba yake nigetha agikorwo kiuria giaku tutigukorwo tugicokeria haha ni ukumuhurira nigetha ahote gugucokeria na njira igwete na mbere ya ariwa ona rikirathite mbere ya matura magiukiritwo tukoragwo varavara tukirora headlines irakiuga atia na ningi ukirora thoko cikairie tana ningi gutengerania na maundu maria mari kuo maria tugana maria mara trend na ngano iria igugutindia muthenya wi wothe. Amka Kenya ino tugaga atotavarira ni njira njiro ya Mukenya wothe na njira njega ya Mukenya wothe gukura kiambiriria muthenya wake ni thiini wa K24 TV o muthenya wa Monday nginyagia wa Friday kwambiriria thinacara cia rucini nginyagia thaa 4 cia rucini. We musharika na murutwo reketie form 4 na ni uracaria college ugithomera kothi Bridge College iri haha ni undu waku tugikugwira miaka 33 yo fundithania tuna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Tuna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tuthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies ni NEC, CDAC na NITA. Weyandikithia intekini ya May na June. Shara campus itu Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana utuhurire thimu kuhitukira 0722-825-825. Kana shara website itu ni bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe uriithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimu yaku hihinya *860*380# nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 46 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Bebitine kiuraina ina. Jetereire thubu. Tueteire thubu. Ini. Ndakurie kwina heho guku. Ai, ndagikuria dawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikine ngere atwendi. Muregere abe tene kuri handirio. mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna gĩathĩ nawe ũkocemania na Team Sanjamoka na ohonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibule na Kufai. Nĩjũĩ ndaĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawangware BP tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge No kameme kameme kayo kamoinge. Mugambi Dirango Foundation nio maragwitira igongona ria kuruguria foundation ino tariki 23 mweri-ini uyu
na nĩ kũrĩa Githurai grounds na nĩ makaheana uniforms 2,000 kũrĩ cukuru cia Mũingi cia Roysambu constituency na presiding minister nĩ Apostle Prudence. Guest artist nĩ Tony Young na mũndũ gwĩtwo 90k. Nĩ ũgakorwo na football tournament ya ayuthi na igongona rĩrĩ kamemerekio imwe kwa imwe nĩ Kameme FM kwambĩrĩria thaa 8 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkĩgangara. Ũkainyuothe Turuguria Foundation hamwe Mugambi Ndirango Foundation, everyone counts, decency to all. Mwezi huu wa Mei, stage iko tayari, mic ziko on na search imeanza. Welcome to Next Superstar. Kutoka sauti chipuka hadi talanta kubwa, tunamtafuta msanii tajika wa Afrika. Next Superstar imewadia. Kuanzia tarehe 3 Mei kwenye Rainbow TV Plus, Star Times Channel 113. Nunua DTT Star Times decoder kwa shilingi 1399 ama DTH kwa shilingi 3199 uenjoy burudani kamili. Ungana na host wetu Amina na Butita kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription ya DTT kwa shilingi 1199 na DTH kwa shilingi 749 pekee. Tumia star 858 hash ya self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nibs Technical College. Wimwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Kuri beũ njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi, no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwe aitu ni magite na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression. Nibs Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na dikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher witagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ujithi rekei twirute na Nelson Mandela uria ari njera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus Agro House Goroba ya Keri along Moi Avenue, onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 0111030100 kana 0721107701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Kayo kamoige, kayo kamoige, igana liemwega turumbo emwe Kameme FM. Sesenito, noko gatigagia, igana liemwega turumbo emwe Kameme FM. Na gwiciria tobe tutengerani na ciuria ciganona na nĩ mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na mũndũ aiga atĩ na gũthoma ũrĩa kĩandĩkĩte kũhĩtũkĩra 20014. I have some sharp pain at my waist, especially when I lift something with some little kgs between 25 to 40 kgs or wakati nimeinama sana. What might be the problem? Good. Aurea tugire. Kuinama, yes. Kuinua kitu mzito, na ndonainama ũrĩa ndonirie andũ. Yes. Nyambe ndĩmere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũinama ũkĩoya kĩndũ kĩritũ. Wagĩrĩirwo nĩ kũ-bend your knees. Yes. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũinama straight. Tondũ wainama mũnyiginyigi ũrĩa nĩ kũhinga rĩmwe wainamũka. So bend your knees, then woe kĩrĩa ũrĩoya. But tiga kuoya kĩndũ ta 40 kgs. Ũcio nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Ndakĩmakia araiga atĩ nĩ some little kgs. Some little kg. Hau akĩrega kũniaga thimiti. Koguo no gekũmũturithia. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wainama Mansai Mori, mũgongo ũrĩa nĩ kũgucũka ũgucũkaga. Yes. Ũhana ta blada. Wagucũka makĩria rĩ, na wainamũka na kĩndũ kĩritũ rĩ, ũcokaga ũrĩmwo ũkagũtha na tũhĩndĩ tũrĩa. So our disc ĩkagũthwo, ĩgathũnũka ĩka-irritate the nerve. Yes. I'm 45 years, nikienda choo nashindwa kuamuka. What should I do? Kuchuchuma. Yes. So agĩthiĩ kĩoro
thitiko chuchuma Nĩguo ii. akaremwo nĩ kuamka nĩ maru mena thĩna maru marĩa mangĩthira ngirithi nĩ marĩremwo nĩ gũcokana Yes. tugaga wachuchuma ũgĩthiĩ gũkĩra rĩ ũkĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ maru as the joint na ciero ciaku koguo nĩ ekwenda arorwo ciero no ikorwo ina thĩna gakere harĩa kĩanda no gakorwo kena thĩna kana maru menyewe no makorwo mena thĩna Magnesium utoka wapi? Kwa chakula. Kwa chakula. Na no gũkĩrĩ ndawa iria iheagwo. Yes. No kinya wambe wĩkwo lab test ya gũkorwo ĩkĩrora thakame nĩguo woneke levels cia magnesium. And we only give an example. Tũtinauga atĩ no yo ĩrarehe. No ũkorwo wĩna mathĩna mangĩ. Terĩa tugaga kwaga thakame ya kũigana. Tondũ nutrients ici tũrauga calcium, magnesium ciretwarwo kũrĩa nĩ thakame ĩrĩa wĩnayo. Ĩngĩkorwo ĩ nini na wĩna magnesium ya kũigana still kinya kũrĩa so many factors no nginya igakorwo igĩconsider tukiuga thĩna waku urarehwo nĩ kĩna thĩna wa mũgongo na periods ĩtagwo dysmenorrhea tukimionaga kuri atumia ti athuri guturwo kwa mugongo rĩrĩa airĩtu mena kana atumia marona periods ciao rĩ gĩtũmi nĩ kĩmwe nigetha mũirĩtu one kahinda gake ka mweri rĩ akoragwo ndanyitĩte nda nĩ tondũ nderĩa nĩ ratuĩkĩte ya gũ prepare any conception kana itumbĩ rĩngĩkorwo nĩ rĩatuĩka fertilized prepare atĩa nĩ tũgĩaga na extra layer ya thakame thĩinĩ wa nyũngũ ya mũtumia ĩrĩa twĩtaga the uterus angĩkorwo ndanoha nda rĩ nigetha thakame ĩrĩa yume rĩ mwĩrĩ he hormones iria irutaga nigetha ĩga contract uterus iria endometrium kana thakame ĩrĩa ĩgatuĩka ya kudissolve nigetha yume hormone ĩrĩa ĩrutagwo rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ excessive ĩga contract uterus makĩria koguo agakorwo agĩturwo nĩ mũgongo mbica ya kwĩra ndarehire haha rĩ ndaugire the uterus ĩkoragwo ĩrĩ just next harĩ ĩrĩa twĩtaga mũgongo ũrĩa wa njikarĩro wa the lumbar sacrum na nĩguo kuĩte nerve koguo angĩkorwo uterus nĩ ĩraigua ruo rĩ ruo rũu nĩ rũcokaga na mũgongo na nĩ gũkĩrĩ ndawa iria makĩheagwo yes gũcia kĩũria kĩu no acokeria andũ tano ũguo mekũrĩtie Emuraiga niko na maumivu chini ya kitovu huwa uchungu unazunguka mpaka mgongo chini ya kitovu yes gwenda ku assume atĩ ruo rũu rũranjia chini ya kitovu rũgathiĩ na mũgongo thĩinĩ wa chini ya kitovu nĩ ĩrĩa twĩtaga the lower abdomen twĩtaga mena laps lower abdomen hakoragwo na organs ithatũ one there is the bladder bladder nĩ thũngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩte mathugumo nĩ hakoragwo na ĩrĩa twĩtaga the large intestine nigetha cikũrũke all the way to the rectum na nĩ hakoragwo nginya the uterus koguo nĩ ekwenda arorwo nĩkĩ kati ya hizo ekwo kĩndũ ta urinalysis ekwenda twĩtaga pelvic ultrasound ĩrore organs icio ndagweta ihana atĩa no akorwo ena thĩna wa constipation icio ciothe no ikorwo ikĩrehe ruo kuma chini ya kitovu thĩna ũcio ũgathiĩ nginya na mũgongo yes koguo ndũngiuga nĩ uterus ĩna thĩna tũramenya kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia but organs icio nĩ ikwenda irorwo na ndaigwĩte wa gweta kaũndũ gakonainie na ũhoro ũcio wa ruo rwa mũgongo na STIs yes nĩ twagweta ũhoro wa the bladder nĩyo ĩkoragwo ĩgĩkua mathugumo na reproductive organs nĩ ikorwo irĩ thĩinĩ wa STIs sexually transmitted diseases makagĩa mathĩna reke tũrĩkie na gĩkĩ hi doctor mimi ni Kariuki niko na 55 years vidole zangu za mikono zinauma sana vidole zangu za mikono zinauma especially the thumb finger na pointing fingers na both hands na pia for 3 months heel zangu zinauma sana pia hata kukiwa na joto can it be arthritis even though nishawaipatikana na hip joint arthritis yes haya hip joint arthritis iyo ni x-ray huragwo ikoneka na niria itagwo osteoarthritis
arthritis. Now thĩinĩ wa arthritis nĩ twaugire nĩ mĩthemba mĩingĩ, but the most common ones gũkũ gwitũ nĩ twaugire rheumatoid na ĩrĩa ĩtagwo osteoarthritis. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gũturwo gwa tũrũngo tũrĩa tũnini rĩ, na tũrũngo tũtũ tũnini ta tũtũ twa moko rĩ, na tũgakorwo tũgĩtura moko mĩena yerĩ rĩ, na hagakorwo hena wũimbo rĩ, twambaga gũsuspect kĩrĩa gĩtagwo rheumatoid arthritis. Na nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ athimirwo thakame, all the test iria ikoragwo ikĩruta thĩna ta wa autoimmune ũyũ wa rheumatoid arthritis. Koguo ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ arthritis, reke athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arorerwo hasa nĩkĩ kĩratũma moko merĩ matuĩke ma kũimba. But highly possible iko ni rheumatoid arthritis. Yes. Okay. Mbere uheanite namba nĩ njui hena reke ucokie gikina secretary igiri uguo. Mimi tangu nipate mtoto nimekuwa nikihisi uchungu kwa magoti, especially nikiketi sana na pia nikitembea nasikia sina nguvu. Sasa nahisi uchungu pia kwa mgongo. What could be the problem? Pregnancy. Auga tangu apate mtoto. Yes. So for the last maybe 9 months, not maybe, ni akuete wa pregnancy. Tugaga hĩndĩ waku wa pregnancy ni hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo weight gain from the mwana na we mwene nĩ wongagĩrĩra kilo. Weight hiyo yothe rĩ ĩkomagĩra maru. So nikio tuonaga atumia magĩa ciana ni maturagwo maru ni ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo excess weight. Now maru rĩrĩa matura rĩ ni agĩaga na kĩndũ gĩtagwo lower limb kũrĩa kĩanda rĩ agakorwo ena weakness. Now my question kũrĩ we rĩ ni aluzile weight kana bado arĩ na weight nyingĩ, tondũ gũkorwo wĩna excess kgs thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ni gũturithagia maru, koguo nĩ kwenda rĩrwo BMI yake. Asante. Yes. Tuhena ndagĩtarĩ no tũririkanie kũrĩa ũkoragwo. Okay, Rĩtwa Ann Kamuge, ngoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nyũmba ĩtagwo Mwalimu Cooperative opposite Ambassador Hotel, na no ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Thika kũrĩa thiaga rũciũ Wednesday na every Saturday. Ndĩmahe namba yakwa na Mansaimo ndĩramahe namba ĩno ti ya kũnjũria ndagĩtarĩ ndĩraturwo ndawa nĩ gani, nĩ matrist ndĩkĩmere kũrĩa ndĩ nĩgetha moke twĩke ũthuthuria wa kũrĩa mũndũ araturwo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721902613. Ndĩmacokere rĩngĩ 0721902613. Rũciũ tũtũngane na andũ a Thika na matũra marĩa mamarigicĩirie. Asante sana. Asante sana. Igano tuko mwega. Thank you.